Nĩ tũraririkana maruo ma Bikira Maria. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma mbere ma Paũlũ kũrĩ Timotheo, Timotheo wa mbere, 3, kamũri ga 14 nginya ga 16. Ndakwandĩkĩra marũa maya ndanyĩte atĩ nĩndĩrĩũka kũrĩ we narua, ndakĩmaandĩka nĩguo atĩ ingĩaga gũũka narua, ũmenye mĩthiĩre ĩrĩa andũ magĩrĩirũo nĩ gũthiaga nayo nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩyo kanitha wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, naguo nĩguo gĩtugĩ kĩrĩa gĩa gũtiirĩrĩra ũhoro ũrĩa wa ma, o na gĩtina kĩaguo kĩrĩa kĩrũmu. Na hatirĩ nganja atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩ hitho nene ma, naguo nĩ wake o we, ũrĩa wonanirio e na mwĩrĩ, agĩtuwo mũthingu nĩ Roho, akĩonwo nĩ araika, ningĩ ngumo yake ĩkĩhunjanĩrio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe, agĩgĩĩtĩkio nĩ andũ a gũkũ thĩ na akĩiyũkio riri-inĩ kũrĩa igũrũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 111, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ, Mawĩko ma Mwathani nĩ manene, mawĩko ma Mwathani nĩ manene. Ngũcokeria Mwathani ngatho na ngoro yakwa yothe, ndundu-inĩ ya arĩa athingu o na kĩũngano-inĩ. Mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno, Nĩ ma gwĩcũranagio nĩ arĩa othe mamakenagĩra. Icokia, Mawĩko ma Mwathani nĩ manene. Wĩra wake nĩ mũtĩĩku na nĩ mũkaru, ũthingu wake naguo ũtũũraga nginya tene. Maũndũ make ma magegania nĩ ma kũririkanwo, nĩ gũkorũo nĩ muuma-andũ na e tha nyingĩ. Icokia, Mawĩko ma Mwathani nĩ manene. Aatũire aheaga mwĩtigĩri gĩa kũrĩa, kĩrĩkanĩro gĩake ndangĩriganĩrũo nginya tene. Nĩonirie kĩrĩndĩ gĩake mawĩko make ma hinya, nĩ gũkĩhe magai marĩa maarĩ ma ndũrĩrĩ. Icokia, Mawĩko ma Mwathani nĩ manene. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Ĩtĩkia ũhoro wa Ngai o ta ũrĩa ũhaana, nĩ ndeto cia Ngai we mwene, na ti ndeto thugunde nĩ andũ. Aleluya, Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 19 25 nginya 27. Naho hau hakuhĩ na mũtharaba wa Yesu nĩ harũgamĩte nyina, mwarĩ wa nyina na nyina wa Yesu, Mariamu mũtumia wa Kleopa na Mariamu Magidalena. Nake Yesu ona nyina na mũrutwo ũrĩa endete marũngiĩ ho, akĩĩra nyina atĩrĩ, Mũtumia, ũcio nĩwe mũrũguo. Agĩcoka akĩĩra mũrutwo ũcio atĩrĩ, Ũcio nĩwe maitũguo. Kuuma mũthenya ũcio, mũrutwo ũcio akĩmuoya, agĩthiĩ gũikaraga gwake mũciĩ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia wee Kristo. Gũtirĩ ruo rũkĩrĩte ta rwa mũciari akĩona mwana wake agĩthĩnĩka nginya agakua. Maandĩko matheru nĩ maheanĩte ũrĩa Bikira Maria aanyamarĩkire nĩ kuona mũrũwe Yesu akuĩte mũtharaba, akĩhũrwo, agĩthinĩkanio nginya akambwo mũtharaba-inĩ. Rĩrĩa Yesu aarĩ mũtharaba-inĩ, Mariamu aarũngiĩ hau gĩtina-inĩ kĩaguo. Rũu nĩ ruo rũnene rũtangĩtaarĩrĩka. No na kũhaana ũguo, Yesu nĩatũtigĩire nyina Mariamu atuĩke nyina witũ. Ũcio wamenyire ruo na mathĩnio ma mũrũwe, agĩgĩtuĩka wa gũtũrera na wa gũtũthaithanagĩrĩra rĩrĩa twĩ maruo-inĩ na mĩnyamaro ya gũkũ thĩ. Nĩ tũhoe. Nĩndakũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu ũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.